Mundu gwitwo Monica Kiari wa Sunrays ukaiga ugetheri Honorable Naomi Maina. Mundu gwitwo Ibrahim Dungu wi Kinari good morning. Mundu gwitwo Brownie Newton wi Kahawa Skari uraiga ni uratwamukira wega good morning. Mundu gwitwo Simon mwenyewe Mungai wi kuria tauni ya Githii. Muturi wa Kayore Kioi ukaiga chonjo kabisa. Mundu gwitwo John Dirago onawe wi kumuno makiria. Na mundu gwitwo Njuru Jusaya wi Kiabuthia Mathioya. Na DJ Kamoko na wi kuria engineer ni ratunyita wega ta wega. Mundu gwitwo Pius kana PUK wi kuria Kenyatta Farm theinie na ukaigo getherio yu wife Caroline Wanjiru na kaiga ni mwendete kuria Kihiu Mwiri. Mundu gwitwo Esbon Mwangi ukaiga na wi kumuno makiria. Na mundu gwitwo uratwamukira wikagio Kirinyaga Naomi Mwangi twe hamwe muno kuria mwena wa Narok kuko kwa twamukagiro kiri. Mundu gwitwo Susan Kuria na we kuria mwena wa Ruiru. Na mundu gwitwo Charles Ireri wa Shamata we kuria mwena wa Aberdare sub county. Peterson Getau tawe uko ndani ya mtambo. Na mundu gwitwo Joseph Maina we Nanyuki mwisho wa reri. Mundu gwitwo Kezia Getau good morning. Na mundu gwitwo David Rogo wa Kamau ona ukigani watwamukira wega ta wega. Na mundu gwitwo Degwa wa Darwa we kuria Nyama Tamu Products and Butchery. Na mundu gwitwo James Plumbing onawe we kuria Ruiru gwa Kairo. Na mire kaiga yes Kiswahili sanifu kihumo anaielewa kabisa ucio ni akoragwo gigitambura wega ta wega. Na mundu gwitwo Beth Thuo na we kuria mwena wa Mwea tu hamwe muno makiria asante. Twathira mbere wega Eric Batika gai kuona Kamwangi na we kuria wakungu kwa lofa tu hamwe muno sana. Gatho cia mwanya na tuthira mbere o wega hathini wa Kameme TV nigetha tukorwo tugikinyukia wega ta wega tugire thini wa ikereka ria kayo karuriri tuterete cigi uteti na utongoria uraburi wa uragithina mbere thini wa bururi witu wa Kenya tugitira fone mundu gwitwo Maina Kihumo na kuo kuria ashara tha igire na daika igoro tuko tugitereta maundu matente no ndishokereria no kwa ihinda riri no kurwo kinyitania na ithwe haha kerekaniria kayo karuri na wakane gukondithiria werori muganduka kunyeganyora mutambo rikana no twaririe kura mwana wa Facebook Kameme TV Kenya no twandikire kura mwana wa WhatsApp kana mwana wa 21182 na ona uragiturira kura mwana wa YouTube no gutige ndumiri yako hau niguo tugithi na mbere kunyitanira owega no ikereka riri tuko tugikigira thini wa ikereka ria kayo karuri nigetha turore meguteti no togoria gakwendithiria werori mwega ndukae kunyeganyora mutambo. Gatho cia mwanya thengio muno makiria haria hothe ra Kenya mukira ukire thengio no ni mwaro wa ngethe ni tondu wa gwakorwo gituterera mwena ucio no gwakuhutiria ni ati ni tugukorwo tugikiaria maundu meri matatu megemainie na uria tuthiete maundu megi utongoria Nurdin Haji kuga turi ugwatire munene ta bururi ni tondu tutihaririirie wega mwena kuria kwambira tuti advance goro naki ona indo iria tuhuthagira ni cia matuko ma 19 no kamande dio kana ukiririkana tukiuga uguo tukiria nini okay ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tugikemurika twina Kimani wa Mwangi haha na ndugutanya mushimi wa Gatundu ya muhuro mushimi wa Kagombe ni ukorwo agikinyite no tondu no ndirahoka no ukorwo agikinya nigetha tukorwo tugigitwarana ukiri hamwe no nguraga nyanja imwe ndikiri ya tiri ya itega kitho tujere Kimani wa Mwangi na nigetha tuigire thino wa det. Karibu sana my brother. Thank you my brother. Oya uwitari atia nidi na uru gatho nyingi muno ni undu wa kunjita gikaro giki ni ndirakomisite man. Thank you tutirigaine riu oya ni ngenaga riria ngukona tugakigia na gikaro tukahota kwarangia oya ni undu kanyaga kadikoyaga no huthu tondu ni chance ya gukorwo tukeraniria na Kenya in their large numbers na Mukenya utigire gwika undu uria gwikaga niguo tuthikiririe kana twirorere koguo it's an opportunity ya tuhote kwaria
koguo nĩ ndĩkoyaga na ũritũ ũrĩa kagĩrĩire ndingĩũka gũkũ kũheana ciakwa tondũ ngũkorwo ngĩhĩngĩca mũndũ ũcio wethire mathaa make amaiga kando nĩ ũndũ witũ nĩkĩo nĩ njokagĩria Kameme ngatho ngauga ĩtũre ningĩ ona ingĩikara itegũkuona mũno ndikenaga tondũ tũkĩrĩ o andũgũ rĩu no gwĩtetera mani ndũkanjĩgage buringi thoguo tũtingĩtĩkia tondũ nĩtũramenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno nĩrĩo ũroneka thaa ici tũramenya rĩu maũndũ nĩmegũka rĩu maingĩhe ũigue rĩu ona moro nĩ ũthira mũno gũkĩra kĩngwĩra maũndũ mothe tugaga atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai by the way nowe wĩcagũragĩra atongoria mateithie andũ kana maririkanie andũ kaũndũ ici Ngai nowe wacagũrire Daudi na nowe wacagũrĩte Saũlũ koguo Ngai acagũraga atongoria na gĩtũmi nowe watũhete Kĩbakĩ na nowe watũhete Ruto othe mokaga na gĩtũmi na nowe watũheire Uhuru koguo God does things for a reason na rĩu rĩ tuga ithuĩ tũrĩ aroti ingĩrota njigue nĩ ngũthiĩ gwetha gĩtĩ moro no kũroka andũ wakĩrota wokĩra rũcinĩ ithe ti ũthiĩ ũgethe kabisa nake Ngai agakinyanĩria iroto citũ either today or tomorrow kabisa ningĩ ite ici nĩ cia mũingĩ ici how have you been na maheaga ũrĩa mekwenda niĩ ndikoretwo ndĩ na ũru no tũrakinyitanĩra na mũingĩ ũyũ tũgĩake bũrũri na tũgakĩaria ndeto ũrĩa igĩtariĩ kũrĩa kũrabatara gũtĩtĩrithio tũgatĩtĩrithia kũrĩa marabatara kwĩrwo meihũrĩrie tũgatigwo hau makĩihũrĩria nĩngwĩciria no tuone gatuni ndona kĩege thĩinĩ wa ngathĩti ya People Day ũmũthĩ karatwĩra atĩa na ndĩrona he mũthuri wĩ bunda igũrũ no rĩu thĩna nĩ kũrĩa arorete Daimon nĩ ũgũtũhe gatuni kau reke tũreherwo gatuni tondũ nĩ ndĩrona ndauga atĩrĩrĩ tondũ rĩu Kĩmani ararĩ o gũkũ rĩ reke tũigue atwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa gatuni ka namba 10 am I facing the right direction and why is the donkey not moving rĩu ũcio nĩ bũrũri ndĩrona ndamwona kwĩna magoti kwĩna civil society maheni anga nĩmo maingĩ nĩ kũrĩ kanyamũ ke haha thĩ ka Gen Z na icio ihana mbomu by the way ihana indo ingĩtathũka aroria tondũ ndĩrathiĩ rĩ actually where ta mũcokerie am I facing the right direction and why is the donkey not moving no firstly funde o ngĩmerora ũguo Maina nĩ hũmie mũrigo ũrĩa ekuĩte nĩ mũnene mũno koguo na njĩra nguhĩ no tuge punda amechoka nginya magũrũ-inĩ nona nginya kamba harĩa igereire nginya kũrĩa yohetwo ũndũ nginya ĩtangĩthiĩ by the way mĩrigo ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na nginya ũrĩa ũramĩtwara aikarĩte ũgarie agĩrĩirwo kũrora mbere nĩguo akĩmĩonie kũrĩa ĩragĩthiĩ koguo nake ndoĩ kũrĩa bunda ĩrathiĩ tondũ nginya aikarĩte facing the wrong side koguo no tũmwĩre firstly he is not facing the right side he is facing the wrong direction number 2 tũmwĩre igũrũ rĩa bunda ĩkuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno na nginya ũrĩa yohetwo ndĩngĩhota gũthiĩ koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ambe ohore mĩrigo ĩyo bunda ĩnyihanyihĩrio mĩrigo yanyihanyihĩrio mĩrigo acoke aikare wega we mwene nĩguo bunda ĩhota gũthiĩ to the right direction yes thĩinĩ wa maybe maũndũ mahũthũ or you know mĩario mĩhũthũ you know ũngiuga atĩa president ndafacĩte the right direction na nĩ aigĩrĩire Wanjikũ mũrigo mũnene tondũ rĩu bunda tũtigũmwĩta Wanjikũ by the way andũ tũngĩũka haha no tũtinde tũkĩheana nyamũ tũngĩta ng'ano cia marimũ tondũ wĩrĩ arona nĩ arorete the right direction nĩkĩo aramũrehera housing nĩgetha arehe mawĩra andũ makĩgĩe na nyũmba you see okorwo nĩ hustler fund arehire hustler fund nĩgetha andũ magĩe na mbeca mambĩrĩrie tũmabiacara kwĩna kĩndũ kĩretwo empowerment Kĩmani kĩrathiĩ na mbere marathi magachafua county rĩu wangani marathiĩte Nyĩrĩ ndiĩ kũrĩa kũngĩ magũcoka you know nĩgetha makĩ-empower you know how would you say by the way rĩ andũ aya rĩ ũngĩmarora rĩ na ti na ũru na
nĩ ngwendete mũheci akorwo ehota andũ nĩagĩtũtarĩria empowerment ici nĩ ndũĩ na cirekwo na njĩra ĩrĩkũ rĩngĩ nĩagũka nĩagũgĩtwĩra but in actual sense Bwana Maina gũtongoria bũrũri kana gũkũria uchumi ti ũndũ mũritũ no tũikare haha twanjie kwaria ithũngũ nyingĩ cia economics tũhũthĩre terms ta balance of trade, balance of payment, tũke twanjie kũgweta marĩtwa manene ta inflation ya tĩanga GDP, tũke gũthitũra andũ gũkũ na ciugo itarĩ na kũrĩa irĩ pole sana but in actual sense gũkoragwo bũrũri Maina gũkoragwo kĩndũ kĩnini mũno at the end of the day Kenya wa kawaida ena disposable income ũigana atĩa quality ya life ya Kenya wa kawaida ihana atĩa athiĩ thibitarĩ nĩ arona ndawa nĩ arakora ndagĩtarĩ na akorwo nĩ egũkoma agakoma na dignity matirakoma arwaru atatũ ana hamwe andĩkĩrwo ndawa iria ciothe ekwendaga nĩ ekuona na inuke akinya stage ena mbeca cia kũrĩha matatũ ĩyo nĩ kũmũkua ta mũndũ kana mekũihũrio meragwo ngina nĩ harĩ kanyamũ getagwo cabaci na andũ broken system matatũ ya gũthiĩ kũhe mũthigari gĩbaũ ĩtĩkĩrio hetũke ekuĩte andũ arĩa matagĩrĩire akinya gwake rũcinĩ nĩ ekũrĩte irio akiumagara nĩ ekũhota kũrĩa balanced diet ĩyo nĩyo basically economy nĩguo ĩkoragwo ĩhana maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ ng'ano cia marimũ tũngĩtinda tũkiuga ĩhĩanga Kenya economy yarĩanga Uhuru akĩmĩtiganga arĩ trilioni cigana it's pure nonsense economy nĩ kĩrĩa ni ũrĩa economy nĩ rĩrĩ ũhoti wakwa budget by the way no tutinde gũkũ tukĩgania twanjĩtie na budget ya Kibaki ya bilioni magana thaa ici twĩ trillion budget ĩmaanishaga kiugo budget reduces to one term no rĩrĩha tondũ tũngiuga nĩ tũgũ-spend trillion inyarĩ no maya nĩ kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrĩha trillion icio inya in one way or another nĩguo twĩkĩte so ũngĩenda kũmenya kana president nĩ aratwarithia bũrũri wega rĩ mũndũ aroraga budget ya bũrũri ĩikaire atĩa now budget ya Kenya rĩ nĩ ya 4.2 trillion 1.3 which is 31% tũkũrĩha mathirĩ na interest cia mathirĩ 1.7 which is 42% tũkũrĩha kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure 700 billion tũgũcitwara indo ciĩtagwo government social programs iria wĩiguaga andũ arĩa akũrũ nĩ maraheo mbeca county governments nĩ iraheo 471 billion 400 billion twacitwara kũrĩ parastatos yũgũrũki iria last year March minister twĩrire parastato icio cihetwo 5.7 trillions so far mbeca iria ihũthĩrĩtwo gũkũria parastatos ikinye hau ikinyĩte trillion 5 na bilioni 700 na kiuga return on investment ya government corporations ni 0.13 rĩu icio nĩ ng'ano cia marimũ iria njugi andũ matingĩnyita nĩ icio batarĩ kũgeria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ return on investment ũngĩaka nyũmba ya gũkomborithia Bwana Maina rĩ wahũthĩra milioni 100 rĩ tũragie kũheaga mbia cigana mwaka rĩu tũkoria yacokia percentage ya mbia iria waikĩtie cigana nĩkĩo tugaga nĩ ĩracokia na 10% tũkauga rĩngĩ biacara njega yagĩrĩirwo gũcokia na 15 yacokia na 15 that's good business invest ĩno ya thirikari ona ndĩkinyagia 1% no nĩ tũhũthĩrĩte 5.7 trillion na twĩna thirĩ wa 11 trillion right maũndũ macio mothe nĩmo makwĩraga bũrũri wĩikaire atĩa ũcoke wĩigue twakinya budget ĩno rĩ recurrent expenditure wĩigue wage bill ĩrĩa twĩnayo nĩ ya bilioni 700 kĩrĩa kĩratura nĩ atĩ mbeca iria tũrahũthĩra na development what matters to me and you nĩ 260 billion harĩ 4 point in fact nĩ kĩndũ 1.3 harĩ 4 point harĩ 4 point rĩ tũrahũthĩra 13 nĩwe rathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo development now on a county governments tũciĩraga itigathiĩ below 30% ũguo nĩ kuga harĩ 4.2 rĩ tũgĩrĩirwo kũgania nyamũ na maita matatũ
niguo tuge atiriri at least ona tuhuthira mbeca nyinyi muno ri rekei tuhuthire andu iturekei ona tukihuthira 1.3 tuge 1.3 trillion icio ni cia gukuria ki cia gukuria bururi nao bururi wikaire uguo ri ucoke wigue mundu akiuga office yake heo bilioni 2 na 2.6 right na milioni magana matandatu cia kome facelift last year ne ahetwo inya by the way na irathi uguo Donia ne harutirwo tairo iria ciarĩ igũrũ na harĩ thaka mũno rĩu ihana nyũmba ingĩ cia ithĩramu itoĩ cagara bagara ona no anyway now tũngĩtua kwaria ũhoro wa president arorete na kũrĩ president wa Kenya tũngĩaria ũhoro wake na indo twĩtaga austerity measures nĩ ta kwaria ũhoro wa gĩtumumu gĩkĩaria ũhoro wa ũthaka wa rangi tiragicira muthaka bono nurona gitumumu gikikwira we no uria marangi me mathaka na gitimonaga gitimoi uguo niguo president ahana aragio au no ko hashi muno nae no aragio akauga ni tugutinia mbeca haha ni tugwika ate but wathii waro mafuku ma bururi ri ugakora ni kuongerera ongereire njiraga andu wega ungienda kucinyihia ri wiyurie tiriri bilioni imwe ingigwikira ate ici irathi guhaka rangi office ya mundu umwe na tutire na irathi cia JSS junior secondary schools right kirathi kimwe ri CDF makoragwo mentekiritio gwaka na 1.2 na by the way NGCDF nyamu ici irathi na mbere cia public participation na rikorwo andu ni moy theo ni kindu kiria marabatie kuga gikwo CDF no kimwe mbeca iria CDF iheagwo cia development ri citiga gwikwo na contracting basis ciikwo na labor based now andu meriga kuria ndindi nyoro ni kigitumaga gwake gukure na kwari angi gutikuraga mbeca cigana atia makiheanaga ng'ano cia marimu atia nganiyaga mbeca cia budget na ndu ndindi nyoro ni murata wakwa na mundu tuikaraga thi tukaria gwakekaga kindu gitagwo labor based contracts kirathi kiria kiheirwo 1.2 ndindi nyoro tando ni atuite itua ndekuya mbeca cia andu kiharo ni agithondekaga na ciringi 400 giathi muno 500 uguo ni kuga kirathi uguo ni kuga Kagombe agithondeka kirathi kimwe kwao ri ndindi nyoro no athondeka irathi 3 kana 2.5 andu amatikaigana kugu andu angiko ni marenda kugunika na mbeca cia CDF kindu kia mbere kiria magirirwo kuga ni ati development project ciothe irekagwo ni CDF by law cituo labor based fundi ucio wana hau hanyu oyo agathondeke kirathi tando wahe contractor ni kambuni ni ari responsibility legal ya kuriha 30% ya faida yake kuri thirikari kuguo agithukuma faida yake ni aramba kweheria 30% ekiate anegere thirikari ena responsibility yake we mwene ya gwithukumira faida na niguo hote ngina kuri handu ari andikite na andu ciothe hari ona corruption aspect ya ati ndakuhe wira no nginya weka percentage ona gitunyo mwana ni ikagerio mungu that means ndakwe contract ya gwaka kirathi ni ngukwira maina kirathi giki ni njui ni ungiakire na 400 na riu tandu wagiaka na 12 ndukirehe meri at the end of the day from 1.2 andu no mona irathi 2.5 that means agikorwo CDF ikuigite milioni 30 cia gwaka tubarari kiria mekura na milioni icio 30 ndindi nyoro ni aheanaga 2.5 ya kindu kiu tandu we ni atuire itua ndanathie gukuria ratake a constituency level na ndanathie kuria kickbacks we arenda gwita fundi ucio wana hau tuthie tugure tairo oke wikire no ndekwira kimanirehe kambuni yaku nguhe wira niguo wira uria ungithondekirwo we urute na maita meri na nuthu maundu ma mothe maturanirwo nimo marakwira as a country we are not facing in Barusikim tugicoka o haria twambiriirie turorete miaka 3 riu ithe no tu budget ya gatatu ya ruto turathondeka you know ugicoka uge bururi kana president himself draft in the right direction
na twi mwaka wa gatatu then twetereria ka face direction ile yagireire tugeterere by the way na githungu tuga let's cut him some slack tuge shanera ruta wira na shandera ruta wira ndogo gwo ne ndo indo igire niguo ndo itoma understand shane ndo share na joke thutha hanini njuge regime ino ina thina omwe munene muno Maina wa gubanga andu no hoti wao wa kimbeca na failure nene ya thirikari erauma that mentality ni kuri andu maikaraga handu metagwo advisors ya president makirietwe uguo makauga ikimania thukumaga mbia cigana ketomorie niguo kiruta share aruta tubesha tuingaingi Maina andikitwo mushara aheagwo mbia cigana kitwira Maina arute 2.75%, right? Wathi ku register SHA magakuri Maina ri kwanyu we mugunda wigana atia now thina wa mentality no ni uyu we no warutire mbeca iria nyingi kuri gikabu giki kiacokaniriria mbeca ciothe Kimani utari no hotiero atiriri ni tura understand Kimani ni mwethi waga na utandu ndari no hotire we ni aruti okiria kuhota athie thibitari tandu ni murwaru ri reke tumuhothere iria tungihota niguo atia ainuke perfect idea no Maina uyu nake urutire nyinga ingi gikabu-ini giki ri niki gigutuma nake athie thibitari mumwire Maina we no hoti we tugukuhe tonini na niwe mwena uria mugwititie nyingi whereas contribution in a vertical and it makes a lot of sense uguo niguo yagirirwo gukorwo ri ati mundu uria we no hoti munene akuire uria utari no hoti benefits yagirirwo gukorwo horizontal niguo ni ndathie ri biro yakwa yoka 200,000 ri tigai kurora ngukite na ngari iriku tandu ni murarorete uhoti wakwa ngimuhothera niguo biro yakwa yoka 200,000 tigai kuga atega Kimani no ahote kuriizi igana ena mbeca na no we mureteti iria nyingi kai ndutaga kotiga hau mureteti tuka housing levy the same thing utanuka thini wa housing levy to beto shokero hau ha SHA na SHA ndeminyiteni na education kana na githomo igururigie maundu ma badi ma funding models yes you know todo hena mentality ikoretwo ikuo Kim na ginya atongoria twina ni ndiramenya kana ni maramiona kana matiramiona for example tuge Kiambu hari hatari fara ya Kimani ndiye ha ona matetaga riu ni tufara twa mikira koguo hingo ciothe worio kana kwanyu ni kuri fara ya rami ni tondu yo niyo mentality iria thirikari iratwarithia na mbere ona ukihuria SHA kuria uikaraga nyumba iria uikaraga ni kuri thitima uhuthagira kioro kia irima kana gigi kingi nyumba yaku ihana atia you see na ni kuri mentality yagire ho atiriri andu akirima ni mathiete na mbere muno maendeleo maturite kwao koguo indo icio ciothe uroria ni maciekuo thitima ciekuo ni nguga ciekuo no riu wiciritie ati ni guteithio ati thirikari kumira mari ugakora haria kirio kuruta na ndungihota na nikio rakora andu ingi makirira the only way to cure this mentality kana the only way to cure these problems ni kweheria riri uhogoi uyu ndiwite uhogoi wa kunjuria uhoti wakwa ngihotha ucoke ningi uhoti ucio utumire unjitie mbeca nyingi uhuthire kungaira tunini ni ta tunyitanire tuthie kugetha ni ndehe ikunia mundu uri ungi oke na kondo no twatua kuinuka hwai-ini twacokaniriria haha ni njukire na ikunia ri ni heo waru na gacuku no we ugukite na kondo heo nuthu ikunia winukie isi mentality yo ri ni mentality ya andu mareciria wira wao ni kuhuthira andu aria me haria thi kumakenia at our expense niguo andu amageka atia makamacokeria ngatho riria tugathire bei-ini guikia kura thina wondu ucio ni atiriri umithagia andu ingi muno haha gatagati-ini right tandu tu economy turerwo private sector irauga o mweri ni irate makiria ma andu 5,000 aria marafutwo wira ni makambuni maria mekuo ugituria kana ni kuri mbia ithuĩ tukoragwo biacara-ini ni tugukwira gutiri tandu broti ona iria nyendagia Maina ona ndingikiro ona ta mieri 3 no ngutarire nyendetie cigana ni undu gutiri wira gutiri mbeca Maina ungiuka gwakwa office undehere mugunda ngwenderie thiku icio na ndikwekera ngari maguta ngone mugunda wi Nyandarua
Tandå ona ndoka ngåtåra naguo hau gũkona mũgũri rĩ chance cia gũkona mũgũri nĩ very rare nĩ ũndũ mbeca itiramove ũcoke wahinya andũ aya ũguo wametia mbeca iria nyingĩ through taxation wametia mbeca iria nyingĩ through NSSF wametia mbeca iria nyingĩ through housing levy wametia mbeca iria nyingĩ through SHA coke mwana wa mũndũ ningĩ wa mwera thoguo ena ũhoti we watua gũthiĩ university ningĩ ũtũhe mbeca nyingĩ that is a very evil mentality na nĩ weragũithia project cia thirikari ona thirikari ĩgĩciria nĩ maũndũ mega mũno ĩreka nĩ ũndũ ĩragũkuithia mũrigo mũnene na gũkũ no gwakinya rĩu nĩ hwaĩ-inĩ nĩ wakinyia mũrigo rĩ we ũkerwo we ũkũrĩa na kameni ũrĩa ũtegũkuĩte mũrigo rĩ nake ũcio akerwo we nĩ tũĩ wĩna mathĩna maingĩ ũkuĩ irio nyingĩ rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũraface thĩna ũrĩa ũngĩ twĩ naguo ta bũrũri na nĩkĩo kĩratũma wone president akĩrwo nĩ afacĩte wrong direction nĩ rĩrĩ Bwana Maina manyitana na Raila Odinga nĩ kũrĩ ciugo president ahũthĩrire na andũ matiacioire na ũritũ atĩ abductions nĩ igũthira you see ũngĩnjĩra abductions nĩ igũthira ũranjĩra atĩ na njĩra nguhĩ nĩ niĩ ndĩra abductaga kana ũrĩa ũra abductaga nĩ ndĩmũĩ nĩ ngũmũkania kĩate atige ucokeirwo twĩre atĩrĩrĩ ona andũ arĩa othe manyitĩtwo nĩ macoketio kwao na njĩra nguhĩ ningĩ nĩ watwĩra nĩ niĩ ndamanyitĩte kana ũrĩa wamanyitĩte nĩ ndĩmũĩ na ndĩramwĩrire kĩate amacokerie andũ ao atĩ twarakara twakwĩra ndũratwatha wega you abductors atĩ NIS ndonire NIS general agĩthiĩ haha kwaria na matũkũya maingĩ akiuga ũrĩa bũrũri anga ũtuĩkĩte nĩ rĩingĩrĩro rĩa itoi na mũnene nowe wathire na haha North Eastern akĩmera ũrĩa makoretwo makĩhũthĩrwo ũru mũthutũkanio na makĩrwo rĩu kumanagia na hau nginya komĩtĩ ĩrĩa yavetaga andũ arĩa maraheo ibandĩ na arĩa maraingĩra boda cia bũrũri nĩ eherio nĩ ũndũ nĩ njũru mũno kaĩ meciragia mareka ũguo maumĩrĩra ma decision ciao meciragia nĩ ndũĩ right you see passport cia mabũrũri nĩ irankagwo Bwana Maina tureka maũndũ actually you know I think facing the wrong direction tabonjire ngo nigetha tunyithanie na ndeto ngi haha ya Kindiki akiaria cia mama boga ni ndo empowerment yetu kwaragia horo wayo na nigetha tuke ni tukure cia actually even isi cia NIS kana nurthi ni haji no tuko cia na miheho ni mathimite TV matianiriria muno koguo tutikwirwo twanirira no ni tuguciaria ni tondu ni iragituhutia ketho twamukira miario haha ya deputy president Kindiki iguru rigie mama boga tucokerani tuko hapa siku ya leo kusaidia akina mama boga. Nasikia hapa kuna watu ya football. Nasikia kuna watu ya football hapa. Nasikia kuna vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya wazee. Leo tumekuja hapa kuwapiga jeki ili hata na nyinyi mjimudu kimaisha, musaidie katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu, mulee familia zenu, hata nyinyi mjikimu kimaisha. Na kama kuna kiongozi yoyote anapika kazi hii, ajitokeze saa hii mchana atuambie ataki watu ambao wako chini wasaidiwe wapate nguvu ya kujimudu kimaisha. Discussion ikuletwa watu ambao wako chini, maisha duni, maisha ya chini, mama boga, watu wa mkokoteni. Na wakiwa deputy president ruga nitwamurehera riu project kini besha nigetha kila mtu ajimudu kimaisha, nigetha muikare muturire mwega. Na kama kuna kiongozi alona undu uyu ndubatie ukorwo githie na mbere ni eyumirio rio andũ aya rĩ ũngĩkirwo ũguo ona ũgĩpiũpiũ ona ndoka haha ndikwaria ndikũhũthĩra ciugo njũru kuma describe nĩ ũremagwo andũ kĩndũ kĩa mbere andũ aya nĩ matũkuĩte ta tũtarĩ hakiri na nguga ũguo njĩre andũ arĩa othe maraikarĩte thĩ hau magĩthikĩrĩria Kindiki aramakua ta matarĩ hakiri ta andũ irimũ
ta njira atiriri Bwana Maina niguo tarĩria na hinya coke ũguo harambe icio mareka rĩ icio nyamũ mareta empowerment rĩ maratiga mbia cigana nĩ bilioni 1 ratigwo ĩ milioni cigana na ta 3 4 nĩguo thiĩ gakĩgũre ndawa ciothe by the way milioni 2 empowerment ya andũ arĩa marĩ gũkũ thĩ rĩ ti magic ikagwo through government expenditure bottom up economics rĩ kuga atĩ tũrute andũ a me haha thĩ mama boga huyu mtu mgogoteni opposite yayo na economics tumetaga trickle down economics tuga nĩ tabura yure ture kuma igũrũ yuraga kuma igũrũ koguo mũndũ ũrĩa wĩ thĩ no kinyagĩrwo nĩ maĩ arĩa angĩ me haha igũrũ mamba gũkinyĩrwo nĩ maĩ koguo mbeca cia iria ci economy cienjia gũikũrũka rĩ ikoragwo ta pyramid arĩa me haha igũrũ nĩo benefitaga mũno arĩa me kũrĩa thĩ nĩo mathiaga makĩbenefitaga later ĩno ĩngĩ tũmĩtaga bottom up middle out tondũ na economy tũreka atĩa tũrakũria it's not magic the only way ya gũkũria bottom up economics nĩ kĩndũ gĩtagwo through government expenditure now njĩra atĩrĩrĩ Bwana Maina ũrĩa ũngĩra andũ nĩ ũramakũria na harĩ budget ya 4.2 trillion muoire tũtũ twĩ 0.2 bilioni 200 nĩcio mũtwarĩire andũ kũmekĩra development pending bills nĩ mwaregire kũrĩha now pending bills cikoragwo inyitĩte mbeca iria ingĩkoragwo igĩcirculate bũrũri rĩu kũigua bũrũri wĩna pending bills ici kũhetũka bilioni 500 rĩ Maina irakwĩra nĩ kũrĩ mũndũ wahũthĩrire mbeca ciake akĩoya mbeca ciake agĩthiĩ agĩaka nĩ ũndũ nĩ ahetwo contract nĩ thirikari no ndarĩhirwo koguo thirikari inyitĩte baida yake na mbeca ciake iria we ahũthĩrĩte cia gwaka nĩguo acokerio ci ciothe erĩhe mbeca ciake na atigie na ciake nini mũndũ ũyũ mbeca ciake cianyitwo rĩ ũguo nĩ kuga andũ arĩa agĩrĩirwo kũrĩha nao matũire marokaga gwake kũmwĩra mũnene nĩ ũtũirie thirĩ witũ handũ akombete indo rĩ mũndũ ũcio amoragia mũnene kaĩ wandunyire right bengi athiĩte akoya mbia rĩ yahũrĩire indo ciake ngengere tene na cikĩendio atũire na mwĩhoko atĩ rĩrĩa akarĩhwo nĩ agacokia indo ciake iria ciekire atĩa ucoke ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mũngĩa spark growth ya economy naguo nĩ kuoya mbeca cia thirikari mũcitware matũũra-inĩ igake mwanyihia harĩ trilioni 4 na bilioni 200 mauga mũkũrehe bilioni 260 ciĩ wika gwaka na gũkũria o inyuĩ mũire mbeca cia mũingĩ mũcoke mũke gũka gwĩtĩra andũ na kũmera rĩu nĩ tuoka kũmũkũria nĩ ũndũ nĩ mwarehe mũndũ atĩ mbeca iria ũraiyĩte rĩu by the way thikĩrĩria andũ aya rĩ official deputy president rĩ gũtirĩ mwaka ataraheo mbeca cia renovations rĩu gũkĩra koguo karigwo atĩrĩrĩ mĩcino tondũ nĩ tũkĩmĩonaga rĩrĩa magĩta press conference kuo rĩ mũciĩ kĩrorerwo ũcoke ũheo milioni 500 cia kũthondeka rĩ rĩu karigwo atĩrĩrĩ we building wonaga irũgamĩte ya ngoroba kuma ĩmwe nginya 10 rũ icambu rĩ ciakagwo na milioni 300 yo athikĩria contractor akora project ĩno nĩ ya 400 million na nyũmba yarũgama kuma ngoroba ya mbere nginya iko rĩu gacoka ũkaigua nyũmba ndũgamu thaka ĩna manicured lawns yaheo milioni 400 cia renovation ti kũmĩaka kũrigũĩka andũ aya nĩkuona monaga ta tũtarĩ hakiri atĩ ofici ya president yaheo bilioni 2 na milioni 600 cia renovation nĩ phase ya gatatũ tondũ nĩ yaheirwo 2022 maingĩra ũguo by the way mĩeri ĩyo yatigarĩte mĩnini nĩ maheirwo tũbeca 2023 nĩ maraheirwo 2024 nĩ maheirwo rĩu ningĩ nĩ ongererwo ingĩ karigwo atĩrĩrĩ andũ nĩ kuona monaga ta tũtarĩ hakiri arabu rĩu macoke no hold on acoke rĩu moke Kiambu makore maitũ mamaikarie hau na mamere gũkũ kwĩna timu cia mũbira gũkũ kwĩna ngurubu cia atumia tũkĩte rĩu kũmũrehera bottom up ĩrĩa twamũrire rĩu empowerment na moka na ciringi milioni 3 na moki na milioni 3 by the way okire na ndege na yapakwo harĩa na ndege ĩrĩhagĩrwo makĩria ma 250 o ithaa
kugo ikara ku mathaa matano ndege we akurehire milioni ndege we guthi kuriha motha na milioni nĩ ta maũndũ tũrona magĩkwo atĩ anga mũndũ etire andũ amarehere CDF acoka igahe matũrerwo nĩ ya milioni 3 na arehire CDF ya milioni atĩrĩ Kim on the same tũrĩrwo hau rĩ ũkĩaria ndeto ici tondũ we mu mathabu rĩ nĩ mo maũndũ marĩa ũgĩthomeire rĩ no na practice aga kana mawĩra maku rĩ Ukiria ndĩrona ũhoro wĩgiĩ budget ya bũrũri ya 4.2 trillion, yes. Then ndĩrarora atongoria nĩ thirikari yathi gwĩka harambĩ ĩteithia andũ tondũ you know about this empowerment, how do you see it? Ĩno tarĩ thirikari the campaign, you know, by the way, you see democracy by birthright rĩ ĩno tũkoragwo nayo bũrũri-inĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta democracy by birthright. Tado democracy by birthright tugaga atiriri as long as we muciarwo wa bururi wa Kenya na no wakinyia miaka 18 ri tugwitikirie no ukire ugaikie kura andu aria mathondekire democracy ta form of government ri ni kuri kindu kimwe maugite kiria gigatuma democracy rute wira systematically training ya mundu wothe uri thia gwikia kura menda getuike kindu gitagwo intellectual democracy uguo ni kuga atiriri bwana Maina ati ingikane okura ngaikie nyambite guthomithio systematically ti muthenya umwe ni ndui ndathie gwikia kura niki kureo ni ndui ndathie gucagura u na ndathie kumucagura ni undu wa gitumi kiriku ndamucagura akarute wira uriku no ateti na ori ni undu wa wara wao na uru wao makiheria kindu gitagwo civic education as part of governance. Kenya ndiri act ya civic education ire ekuga andu meguthomithio na njira iriku niguo mamenye thirikari ne ndui thirikari yagirirwo kumekera atia matige kuona miuko teno eroka weekend na ndege na makari mundu mukage kwara hau uguo muroka gukora mundu ciana ciake cinyuire jahe korocine mucoke muke na makari hau uguo ngari icio ira maintainwo na mabilioni ma mbeca ma thirikari aria angi moke na ndege thiku ici micemanio urakora ndege ti imwe tene ndege yakoragwo ya president thiku ici urathi ugakora kiharo kwina haria ngari iraigwo na miuko ino ingi yukite na ndege ta gibao ino minya ndege ndari common kumiona Kimani to mionagira ikigera igwo kegwire munene andu marauma ha Nairobi magathie Murang'a na ndege thiku ici mucemanio wa thaa 5 arume marakoma ngina thaa 3 mundu agokira akanywa cai agethamba akaingira ha Wilson akoya ndege akagwa Murang'a na ndagika 20 kana 3 thiku ici ngari ni ciatigeirwo athini aria me bunge thiku ici uraigwa makiurania ni ukuhe lift we ugeciria ni uria ne V8 ukarigwo ibundo yake yo lift ni kirona yake akirira V8 ithio nake ti akingire V8 yake macamanie kuria riu ukarigwo no mungue mumbe uyu urerwa mukue ewe ikarite uguo etereire tha ikinye erenda ebanjiga Wilson moe gatege magweko gugu lift riu thiku ici waigwa heshima keri lift ni ya ndege ya ngari macoke magwa haha ri moke marendege haha mareceive ni andu aya mararwa gwathio mathiko na kuguothe tandu mena miuko iria nawe metereire kuwe mareceive ni uria mari anene ri moke ha kumutahikira kumwari ni tuoka kumwempower nundu ni tuoka mundu gukurehera na akirehe ngiriga na ahurirwo makofi tari mundu uma na iguru na mwiri okagwa you get it it's a pure insult to the voters na mundu uria urokite na nyamu ino eciritie niwe kumateithia gukinyira andu magirirwo kuona nyamu ino ni ta guka gutahikirwo maguru ni andu mahonie marite makahona na marire irio cianyu riria inyuene mutari ngina gya kuria angikorwo andu ani marenda ku empower andu aya mareta mama mboga na andu iri firstly make the cost of living manageable Deke mundu ucio abe agie na mbia muhuko ati ni ekuhota guthie nduka no ici ngano cia marimu guka kumurehera milioni imwe na muge ni kumwempower ni kumuruma muramuruma Kim on the same lay ni kurira project ya thirikari niguo etagwo ya Hustler Fund nene ari na bilioni nyingi muno makiria cia hango kamo icio twarirwo ni ari o bilioni 14
Bilioni 14. Riu ndenda andu ningi ona ni matare na riri na irathi iria cia 1.2 million. Bilioni 14 irauga atiriri. Bilioni imwe ne ya milioni ngiri. Icio ni irathi ngiri cigana? Ngiri imwe. Kugu bilioni 14 turerwo mbeca ni ciareirwo mbeca cingiathondekeire andu irathi ngiri 14 cia contract ona tiria cia ndindi nyoro cia riba ngiri 28. Na tucoke tuigue JSS ndiri irathi. Diu kana andu Kenyatta Referral eno haha by the way the best referral hospital in the country yakirwo na 7.2 billion na 1.2 billion sheer capacity building around 8.5. Hazora fadi mbeca iria ciareirwo na icio ni iria audit ahotire gukinyira ri ni mbeca cingiaka referral igiri cia KU. Shahari NHIF yaugire no yake system SHA compliant na 800 million. Arumea marathire maroya 104 billion. Cia gwaka the same system. Wena kimegani watu wake. Reke twarie ma. 104 billion ungitara icio ni nyamu cingiaka KU referral ta 14. Nanyita? Now, eCitizen ni irateire 45 billion. 45 billion. 45 billion icio ni referral cia KU kenda. Kim. Ithano by the way. 5 fully equipped. 45 billion. 45 billion. Na ona tukiendaga kwaga kuhura thirikari pio ona ukiendaga guka kuga wega uria ikite ri. Na no wega SHA twire andu itu maregister na tumere by the way na hujia matwitikirie haha twire andu itu wathie ku register SHA tiga kuga we na indo. We ona we haha uga we muthini uri etagwo Wakangoya. Wathie ku register SHA. Uikaraga nyumba ya nyeki. Makuti. Na uge kioro kibugu kia nyumba we wakioneire TV. Ne kuigwa wiguaga. By the way, you see Kim. We thiukere thirikari wera ika ithano cia kahwa ni ukuona uria hokaga. Kwa nyu we thitima wonaga na thitima. Atiugaraga barabara mingi roka ingira gwaku kihingo. You see, my uncle. Weca uri iguaga riteithagia ria. My uncle. Yes. Mundu retired. Na nwe riu ri marita ona mbeca ciguciona rimwe ni ikoragwo irio kiria. You see aranjuririe atiriri ni ndigo kimugweta ritwa riake ni muthuri hete gitio muno. Na aranjuri uguo ni tondu wa uria kuhana. Aranjuri atiriri niki kiratuma thirikari eforce andu kuhenania. Aracoka aranjuri atiriri information iria ndaheanire ri can I reverse it? Riu go reverse ate ndai na thirikari. You see arafu thirikari no by the way ri Adu aya ari nita for lack of better word nita mena ngoma thuku ni undu wa riri mekoguo wothe ri no igwa mbeca iria maraiya mucoke muone gutigaine mauge hi tucenjerie andu aya watho i ngina M-Pesa ciao twitikirio kuona tucihura ndurumeni kaunti ciao twitikirio ni watho tucionage niguo tumenye kana ni maratuia no mwisi atigirite kuyo ndikano rona thaironi ndikene ngori 2027 andu ona matikano okere rucini marare polling station maingate andu ani undu wa riri wo tuyuria wothe ukwenda ucoke uke gututahikira na gutuoni uria wewe mutongu ukaga na ndege na ndui coke uke gutwana woka gutu empowerment na milioni 2 sheji. Arafu wewe ucoke ugeru ngina Kimani M-Pesa yake reke tuone Kimani athukumaga ki niguo tumenye Kimani aturihaga ki igoti ria rihaka ni ariha ni Kimani ni atuiyaga maina aumaga uko kameme athia gwika ate maina ni ari gatuka ka M-Pesa ona ake ni turore statement ciake mucoka mutwehererie nyamu irare tax exempt macitware zero rated na andu in the VAT amendment ici mareka niere murimi wa no mahano ene thia katia ndokoreba le famu inputs de cikuongererwo tando VAT ria andu bangirathire kugera kolikava meaning ne mekuongerera prices up to by 16%. Now tutirarega thirikari ni renda mbeca maina kindu kiria turamera ni riri bururi uyu thina uria twinaguo munene ri tariu nona cia Nurdin Haji tungikiuga ni guciaria ri Nurdin Haji ri nira complain muno na gatwira uria twina thina border ya North Eastern border ya Southern Sudan ne porous araugire by the way border tigemwe na Tanzania iria tutaina thina nayo no Tanzania but then tawe uri atiri tungiaga thina atia
Angĩkorwo pilot witũ arakuagĩra Sudani, atwarĩte ndege secretly na kũgatuĩka atĩ ndege ĩyo nĩyo aratwara weapon cia kũhũra mabũrũri marĩa mangĩ. Kaĩ ithuĩ tuna mũnyaka atĩ twĩcirie atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũ-destabilize economy iria ingĩ. We were accused of the same thing in Congo. Nĩguo? Tukĩrwo hihi Congo twatwara our vested interest kũu. Nao Sudan twerwo twatwara our vested interest kũu. Somalia nĩ twamahingũrĩra border tondũ nĩ tũrenda magatũhe kura tũmoni ũrĩa tũrĩega rĩu ningĩ maingĩre. Rĩu angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrahũra kwene ithuĩ tũrenda gwitũ kwage kũhũrwo nĩkĩ? Nĩ danger maybe marona atĩ rĩu no bũrũri wa Kenya rĩ watũire wĩtagwo the beacon of hope and oasis of peace in East Africa. Nĩ kũĩkaine atĩ andũ arĩa mahũthagĩrwo gũtigĩrĩra mabũrũri marĩa mangĩ matũthũngũkĩrĩirie me thayũ nĩ atongoria Kenya. President Uhuru Kenyatta is known atĩ gũthũngũka gwake guothe athũngũkaga agĩthingata thayũ mabũrũri marĩa matũthũngũkĩrĩirie. Thirikari ĩno yakinya yatuĩka accused of vested interest in Sudan, yatuĩka accused of vested interest in Congo, right? Nĩkĩ gĩgũtũma ito iria cirahũrwo na cigeciria Kenya nĩ nyitĩte mbaru kũhũrwo gwacio cio ciage kũritariati? Mwahingũra border nĩkĩ gĩgũtũma mĩitũ ĩrĩa ĩ Ethiopia yage kũra yũke North Eastern yanjie kũlaunch attack kuma na kũu? Ito ici Al-Shabaab iria itũire ciĩriragĩria narĩ kocio na kanya ga gũkinya Nairobi rĩ, na nĩ mwaciĩra cingĩre rĩ, na mwaciĩra inyuĩ mũrĩega mũno tũtigũcoka kũmũria ciũria igana tũkĩmũhe passport rĩ, mũrenda ciage gwĩka atĩ nĩkĩ? Mwacoka mauga nginya refugee o rĩrĩa mũĩ ito ici tũire ciĩhithĩte Dadaab, rĩu mauga nginya refugee ithuĩ tũrĩega mũno nĩ tũkũmaintegrate. Ici mũnene nĩ ayũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ma president marĩa marĩ ho mbere matiĩkĩte ũũ? No. Tugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere, nĩ wega mũno mũtongoria wothe gũthuthuria ciĩko cia atongoria arĩa marĩ mbere yake nĩguo agae success ciao na avoid failure ciao. Mũnene ũtegũkira ũguo yũrie nĩkĩ gĩatũmĩte Gĩbakĩ age gwĩka ũũ agĩka ũũ, na nĩkĩ gĩatũmire economy hingo ya Gĩbakĩ kũrĩ ũũ, nĩkĩ gĩatũmire hingo ya Uhuru tũrakuire trilioni 8, thaa ici Uhuru kũrerwo makĩria ma trilioni 4 ituĩkaine kũrĩa ciathire. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ haha kuga atĩ anga Uhuru nĩwe mũraika, onake Uhuru na aya angĩ nĩ the same, right? Ngũrani yao na aya nĩ atĩ kaĩ hingo ya Uhuru no tuge indo tuonire cigĩakwo. Onongorwo nacio ciakirwo ta rĩu SGR, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, SGR kwaca feasibility ya mbere ĩrĩa mahetwo nĩ World Bank morĩtio a very cardinal question. Mwĩna reri yumĩtie Mombatha ĩgathiĩ Uganda, mũrenda kwanjia ĩngĩ ya fresh kuma Mombatha mũthiĩ Uganda nĩkĩ? Kaĩ mũtangĩ improve ĩno ĩ? Mita gauge railway na standard gauge railway by the way ngũrani nĩ wariĩ wa reri. Ĩno ĩngĩ ti atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkagwo. Ĩno ĩngĩ nĩ arĩ tũgahe mĩgũnda na andũ twanjie kwenderia andũ mĩgũnda. No tondũ mĩkora ĩno ya thirikari nĩ ĩramenya harĩa reri ĩkagera na nĩwe ĩrenda kũgũra mĩgũnda tene nĩguo ĩgacoka yenderie thirikari reri ĩgĩakwo rĩ. Mĩkora ĩno ya thirikari tondũ nĩ ĩrenda kickback nĩguo tũgĩa kanyamũ ya 350 billion tũkorwo nĩ twĩkĩrĩte citũ cia maitho hau rĩ. Matingĩaiguire makĩrwo ĩno ĩngĩ nĩ gwakwo na less than 150 billion. Koguo twake ĩno tũtekũhũthĩra mbeca nyingĩ tũtige gwake ĩno njerũ. Bũrũri ũyũ tũire na maũndũ ta macio moru. Nao wakombaini mathĩna marĩa twĩ namo ta bũrũri rĩ, tũtirabatara thirikari ĩgũka kũgĩa na ũhũthĩri mũru wa mbeca. Tondũ president mwega yũragia atĩrĩrĩ, budget ĩgĩbangwo nĩ kũrĩ indo twĩtaga priority minor. Tũkoria atĩrĩrĩ, ona gwaku mũciĩ gatagatĩ ga gũtwara ciana tua Diani rĩ, tũhũthĩre 200,000 rĩ, na 200,000 icio merĩ gũthiĩ na haha tũgũre gaburoti Mũrang'a rĩ, nĩkĩ gĩa bata mũno? Priority. Ukauga ciana nĩ njega nĩ tũgũcitwara tua, no tũtamna matwara rĩ 200,000 no twambe tuweke ya handũ tũgakendia thutha wa mĩaka 2 gatũhe 5. Now angĩkorwo tũtirĩ na priority ya maũndũ ta macio twakinya nĩ gũthondeka budget rĩ,
ungikirwo gurore parastato maundu ta maya maina turari uhoro wa kambuni ici cia cukari rehire bara na guku ici mutahi wa Kagwe araheanaga na miaka 30 leases. A very wonderful move tando kambuni icio ihetwo bilioni cigana maina. Ngwirire last year Treasury CS atwirire kambuni ici cia corporate cia thirikari na nicio icio iganda cia cukari na ndoi cirite 5.7 trillion so far. Na no amea niki tari mwaka ucira heo bilioni 400. Kiuria ni riri hari bilioni ici 400 ri value iria Kenya marona ni iriku tigateti aria matuire government agencies na state corporations ni dumping site ya ratao maina ndathie ndaga gucagurwo gwitu na we no wacagurwo na we murata ugathie ukaheithia wira tuture tu inflataga labor ya Kenya na tuikaragithie the conference irari mbeca kurania thina wiku o riria twina government agencies and state corporations 526 shiraba ikaheo bilioni 400 arafu bururi yu development ne bilioni 200. 2014 twakirire tukira na atirire tweta bururi ciari 262 tukiuga ni tweherie 75 tucitigie ci 187 umuthi ci 526 kuongerereka ciongererekete handu wa kunyanyia ateti ni matuire wira wao ni guka kwandika aratao. Look at for instance president yandikite advisor igana so far. Kino karigo ikai mundu uyu ri no ngire na PhD ri urenda advise wone andu igana andu 40. Na wina cabinet, by the way, do you know cabinet is an advisor to the president, by the way. Na nikio mwathie cabinet yo minister akwiraga twita ministry turenda gwiko tando minister na technical staff yake ina experience ina institutional memory ya ministry ina history ya ministry oyukite kuko it is also part of advisory. Besides that ucoke uge advisor akwe 40 yani ogwetha handu hakoma nini bado no failure iria itagwo terrible failure no gaturika ni face it the right direction du ucoke uturage nduri mugurukiri urenda tukwire ate munene ona tutari na uru tabonyitirire twambe twikirie tuke kimu tondu ndeto ici ona twaguciaria nicio ciekwo nitwaguciaria tondu tugukire kwaria na ni iratuhutia na igutuhutia na generation iria iturumireire. Yes, no nginya tuyurie rucio rwitu kwa caithua ndawa ya nini bururi.